Mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakango oigĩte ũhũthĩri wa ciringi birioni 17 kũrũgamĩrĩra ũthii mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023 na 2024 thirikari-inĩ cia kaunti ti ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Kaunti imwe nĩ itororoketie harĩ kwananga mbeca kũrũgamĩrĩra thabarĩ. Mwaka-inĩ ũcio kaunti-inĩ ya Kiambu yahũthĩrire mirioni 479, Nyeri mirioni 378, Nyandarua mirioni 366, Murang'a mirioni 354 na kaunti ya Kirinyaga mirioni 178. Mahũthĩro-inĩ ma thabarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, bunge ya kaunti nĩyo yahũthĩrire kĩgĩna kĩrĩa kĩnene. Ma-MCA makĩoneka gũkenio nĩ kũruta wĩra nja ya bũrũri, kuona makoretwo makĩoha thabarĩ mahinda kwa mahinda makĩria mabũrũri-inĩ ma Tanzania, Uganda, Ethiopia na Dubai. Bunge ĩno yahũthĩrire mirioni 308 thabarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na mirioni 95 thabarĩ-inĩ cia nja wa bũrũri. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa bajeti, ũyũ nĩ wanangi wa mbeca cia mũingĩ na atarĩte thirikari ya Kiambu kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa irahũthĩra ũthii-inĩ na handũ-inĩ ha thabarĩ ici gũtabanagĩria mĩhang'o na mĩcemanio yao cikaro-inĩ nene cia thirikari ya kaunti, cikaro iria ciakĩtwo na mbeca cia mũingĩ nĩ ũndũ wa mĩcemanio ĩrĩa rĩu MCAs marahea gũtabanĩria nja wa bũrũri. Ici nĩ imwe cia thabarĩ iria ciorotetwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakango. Gatagatĩ wa tarĩki 15 na tarĩki 28 mweri wa 10 mwaka wa 2023, maabitha 18 kuma bunge-inĩ ya kaunti marĩ ikundi-inĩ igĩrĩ cia andũ mũgwanja mahũthĩrire mirioni 13 mabũrũri-inĩ ma Uganda na Tanzania. Gũkũ mathiĩte gũthomithio ciĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa bunge. Ũũ nĩ kuga thĩinĩ wa thikũ 13 iria marĩ mabũrũri-inĩ macio mahũthĩrire o mũndũ ciringi 947. Mweri ũmwe thutha ũcio maabitha angĩ 8 hamwe nao MCAs mahũndũkire bũrũri-inĩ wa Tanzania kuma tarĩki 19 mweri wa 11 nginya Dithemba 2 gũthomithio ciĩgiĩ ũtongoria kũrĩa mahũthĩrire mirioni 7,500. Mweri-inĩ wa Dithemba maabitha angĩ hamwe nao MCAs makĩhaica ndege na kwerekera Dubai gũthomithio ciĩgiĩ ũtongoria kũrĩa mahũthĩrire mirioni 5,160 thĩinĩ wa thikũ 5. Acio mũgwanja marĩ Dubai, angĩ 16 makĩoha thabarĩ kũhũndũka kũrĩa mendete mũno bũrũri-inĩ wa Tanzania marĩ ikundi-inĩ igĩrĩ o gũthomithio ciĩgiĩ ũtongoria kuma tarĩki 3 nginya tarĩki 16 Dithemba. Thĩinĩ wa thikũ ici 13 aya nao mahũthĩrire mirioni 5,100. Acio matanahũndũka kuma kwa President Samia Suluhu, angĩ nao mũgwanja marĩ Uganda gwa kahinda ga thikũ 8 kuma tarĩki 10 nginya tarĩki 18 Dithemba kũrĩa mahũthĩrire mirioni 4,500. Gũkũ mathiĩte gũtarwo ũrĩa mangĩagĩrithia mũrutĩre wa wĩra gatagatĩ-inĩ kao. Tũkĩambĩrĩria mwaka mwerũ wa 2024, maabitha mũgwanja bunge-inĩ ya kaunti nĩ mahũndũkĩte Tanzania kuma tarĩki 28 Januari nginya tarĩki 10 mweri-inĩ wa 2 kũrĩa mathiĩte o gũtarwo ũrĩa mangĩagĩrithia mũrutĩre wa wĩra gatagatĩ-inĩ kao. Gũkũ nakuo mahũthĩrire ciringi mirioni 6 na 970 kwa ihinda rĩa thikũ 7. Acio magĩcoka tarĩki 10, angĩ mũgwanja nao marĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege tarĩki 11 merekeire Ethiopia o gũtarwo ũrĩa mangĩagĩrithia mũrutĩre wa wĩra gatagatĩ-inĩ kao. Aya nao mahũthĩrire ciringi mirioni 6. Makĩũmbũka kũrĩ nao mũgwanja macokaga bũrũri-inĩ kuma Dubai kũrĩa maikarĩte kwa ihinda rĩa thikũ 7 gũthomithio ciĩgiĩ ũtongoria na makĩhũthĩra ciringi mirioni 6,250. Thabarĩ ĩngĩ yohirwo nĩ ikundi igĩrĩ cia andũ 12 bũrũri-inĩ wa Ethiopia kũrĩa mahũthĩrire mirioni 8 kuma tarĩki 5 nginya tarĩki 11 mweri-inĩ wa gatano gũthomithio ciĩgiĩ gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa thirikari ya kaunti. Hamwe na ũguo, wabici ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti ĩtarĩte thirikari ya Kiambu kũrĩha ene kandarathi mathirĩ marĩa marũgamĩire birioni 6, kũnyihia mĩcara na gwĩkĩrĩra mũno mĩbango ya ũthii wa nambere, gũtigĩrĩra nĩ yagaĩrwo gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa bajeti yothe ya kaunti ya Kiambu. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.